Nĩ atumia kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa nĩ arũmĩrĩria gavana Anne Waigũrũ na arĩa meyumĩrĩtie mwena wa Kutus na kũrũrũngana makĩmenereria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Atumia magĩũkĩrĩra Gachagua nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kũnyũrũria na gũtũngia irumi gavana Waigũrũ hamwe na atongoria angĩ. Maugĩte atĩ Gachagua agĩrĩire gũkorwo agĩtigana na ũteti ũrĩa marauga nĩ mũhetũke nĩ mahinda na akorwo akĩhe gĩtĩo atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ ona okorwo mena mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti. Ni mwanamke kwa mwanamke hapa, tunaenda kike kwa kike kwa sababu it is evident umeshindwa kupigana na wanaume wa kisiasa huko nje, umeleta vita sasa into the badlands. Kwa wanawake umeingia into the badlands. Banake hapa ukizipandisha twazishusha. Ũgĩũka rĩrĩ mũthenya wa ira gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka arakorirwo agĩkomithia Gachagua kũhetũkĩra mũtambo wake wa Facebook. Waigũrũ witũ tũmũthurĩte mĩaka 10. Ona tigani gatiba ĩratoka nĩ kũmũthura rĩngĩ. Tungemurudisha ndani. Ũndũ ũcio ũngĩ ndakanaume mathĩra gũka gũtwĩra tũkũthura ũ. Tũrarũmĩra Anne Mombi Waigũrũ. Enda tũgwerwo tũgwendwo. Atumia mehĩtĩte kũgitĩra Waigũrũ makiuga atĩ nĩwe mũtongoria wao na ũrĩa maugĩte atĩ no gũkorwo akĩmehe mwerekera wa kĩũteti. Tona ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa Gachagua. Please twakũthaitha na twakwĩra atĩrĩrĩ, irumi cia atumia ndũbotana nacio. Waigũrũ nĩ warinda witũ na nĩ waratonia njĩra ĩrĩa tũrathiĩ. Ithuĩ atumia te ithuĩ ametufunza vile tunatakiwa kukaa. Atumia mehĩtĩte kũgitĩra Waigũrũ makiuga atĩ nĩwe mũtongoria wao na ũrĩa matanyĩte atĩ nĩ gũkorwo akĩmahe mwerekera wa kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kameigua Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.